Haure. Wa mairi. He mucaina rera is either my way or no highway. Maine ke morania na mucaina. Wa mairi. Ni umwe wa nduruongo ruu rwakwa aria mari a mbere. Kugura tiba. Tifa. Tifa iria cia tene kana. Dai tifa. Nĩ ndaikorwo Isuzu TX. Nĩ kũrĩ ciekuo ndai gakuhĩ gekara igatiba gagwĩturũrĩra na nĩ gakorwo very fascinating rũgongo mũno arĩa marĩa marika maitũ nĩ makoĩ na mĩthubarĩ. Nĩ twagũrĩtwo nĩ mĩthubarĩ municipal na ngwĩciria thirikari nene yagũra yaithie kagaĩte kamwe kamwe o mũthubarĩ. Gatiba gakuhĩ tũingĩ twarĩ KW sathi KWU tondu WE ni ya thutha uyu. Ona tatu tuingi ndona KWU ona tuko ona ngithia haria mukuyu ri ndungiatu WU tatu iri twathorirwo twika organ donation. Iyo niyo national referral ya ndai. Acio ne yaginya cemetery ya ndai. Riona ndege nĩ cemetery the European graveyard kuria gwetagwo US gwetagwo atia not Minnesota tagwo atia the outlands na kuria Nevada ya na kuu weru-inĩ wa Nevada Arizona on Arizona riu nakuo mukuyuri he handu he ndai icio ona nĩ ciamereirwo nginya nĩ nyeki tondũ nĩ ciahothire indo iria cia bata nĩ ciathorirwo. No kwari shaft yayo ri ikorwo Bungoma. Riu amairi ni akiri ndai iyo na ni uĩ ndai nayo ri ti ngari twaragwo nĩ mũndũ wethe. Riu he mũcaina ũrokire gũkũ na mũcaina ũcio ũratuĩka very fascinated ena equipment ciake no aratuĩka very fascinated tondũ nĩ ahetwo bara kũu loko ake aratuĩka very fascinated na karori gake kawa maĩ. Ni andũ arĩa makoragwo rĩrĩ mendete indo vintage. Na mũndũ ajagia kwenda indo vintage wacokanĩria mbeca wega mwaiguana na ciringi ri. Nĩguo wenda kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ antique. Nĩ mũndũ atĩ nĩ arenda kũgũra kametha ka 1926 ona korwo gekwendio mirioni. Mũcaina ũcio arauga atĩrĩrĩ wa mayarĩrio amenyokaga no amaharĩrie kĩ karori kau. Rĩu mũcaina nĩ arenda rĩu gatiba gaka ka wa maĩ. No rĩu wa maĩ rĩ nĩ arauga no amane no mũcaina ũcio erehe aheo the teams and conditions. TNCs. Terms and conditions don't lie. Amaini amarituheirie tondu mucina ni ayukirio hake ira makiaithania wafai come because I like a lorry. You go to lorry. I go to motor. Tawa my father how I like God. Either ni aite mucaina ucio so ni ramwe kindu gitagwo sentimental memories. My father have lorry like a dog. So I see I want you give me I pay money you money fura money fura I pay amara nduati ni we utafutaga arauga atia ena mutafuti arauga ithe ni ari na rori teno na mĩona ũguo ona taithia coka muoyo ni aramienda agui amiona karirikana gau ithe mũmũciari Moria na kũgũra atia mania no problem. You say I got the money that you want. You want a lot of money I give you. Ndari na thina ni mbeca iyo kũgwete ni we ũgwete wa maĩ tumukiririe milioni na ki mugwetere ya meri iguru ndaithakagira hau ti raithi between manana na 1.4 ine hau itikinya 1.5 aero he say 1.2 that mwisho
I give no problem. Well, you want to put the money account? Oh, cost money. Ambo mwili atiri nende twanjia kwaria ndorio yakwa yuka na mawazo na mitaratara ndire ibuku ria terms and conditions. Yes. Mbere ndaya nendo na nirandika mwire ngari ino yakwa bakonie kumigura no muhaka amiguranirie na kibuku no dereva nere dereva wayo you are calling why I too many driver why bring driver of yo mwire atiri bakorondera ndika kibukuri asigane na motoka ndoto nogetie na no witurage utururagira no wathuka hinduroreki moshina no problem I got a kibuku I got a job wala is not wala it's not Alibaba. Timoichi. If not Alibaba, not wala I give choba to kibuku mwira dinambere nigetha menye uria aritwara akibuku ngari eno kibuku na ngari no ni mari uihua ni aguoko kumwe. Yes. Kuma ndi migure namba cienda thukumire 88 murorongo githurano kia murorongo kia 88 ndiri yahutwo ni guoko kungi kibuku arwaraga ikarugama. Yes. Omwire atiriri kibuku ti mundu wa ukobo bandio amwira oguo choko mwandikire hau kibuku ndaruta wira Jumatatu no amwira you see that the person you give the driver no waka mad no waka mad okay I give kibuku half mad kibuku niwe uhuragirwo ni mwene ngari tiwe okuhuragira kibuku ndaguthukagirwo ni egutigira ngari riku ni agutiga ngari bara na gutire mundu ungi bitwa no yo miwi kibuku ni aguragirwo bagiti ya rothita no mwire atiriri mucai noyo no konde kuingia maya ugoro riu turikanie biashara iri ndemuohore ni undu baitu o mwire kibuku ri gatatu tha 8 ni athia kwe tuta wake mai na kumucenjia mutaratara wake ni gutuhitiria nginya ithuĩ no joko mwene wa kanitha ka Juma oguo Juma ahinga wira thaa cigana ahinga thina cara Juma ajoko shoes de Sunday ni arutaga wakoro kwewira Sunday ni arutaga no Monday de Gathaiya ndaigiraga mocenero oguo reuga ari mutafutia tele this kibuku powerful paso hey powerful why told me you condition dereva ne agia mahinya maingi muno muito easy contractor you see this vehicle the persons you have employed none of them can maneuver this one only kibuku here even axe people allowed do opinion pool no kibuku miwi it's only kibuku and I grew up here as well with Msewa Mai so I knew what he said and here to the terms yes and take car with kibuku because again like Wamai here say if you take car and no kibuku
Mr. Kaibot. Depression. Leave us. Say, you know, fire. Because Kevoko knows no other. No, you don't. Umamboka wa 80. And Kevoko himself, he swear by Muma, he not drive this modern vehicle. Mucaina wake no horo wa heritage no nduranitwo na wake o heritage ya kurigana ki ithe arakiwa ni sawa ekwo uria uthia museum ukaidu no ke undu gacenjie onaki oguo gitari for the heritage and the respect. Yes. Riu kibuku mauke gurwo na ngari. Yes. Riu kibuku ni agitumanirwo ni wa mai akirwa atiri ni mewe kayo ngora ria kumuhotha kwe mucaina tondu kuri ta kurenga murumo na no atumirwo delegation abe ikario thi ni tugukuneana kuri mboro yengi uyu na Bruce Lee tondu he ondu macenjia muturire wau na kiria twanayo nawe no ukuona gitweku o amai no ari mwenyurira kindu if they are buddies. Yes. Umaite giyo mothe how many years are those? Ni miaka igana ni 38. Yes. Very many years. Yes. Arakia finally the car na ngari yo ni arobuku yari twa rimwe na ni ifuku rireta go ifuku no egekeirwo igongona ni mondo-ini wa retha JKA iko wima, iko imara, imesimama kidete. JKA imesija na tumesija leure safari cia ndege kuri kochi cia nja no tukane kuri kindu gitagwo domestic flights. Domestic flight ni ta cia guku guo. Yes. Ta kuma Nairobi guthi Mombasa Githumo guo. Yes. Na Eldoret. Na mundu ekamenya horo wa domestic flights ri ndu toy wamba okoria andu aria moy ni ukira guo kahorera mundu ukaigua horo thimu atiriri atiri Gathaiya dina ndege ya Mombasa mundu ni tayo passport acio no kibandi bana dumete nja wake mamihirigo and hey dike metawatia tia KQ eno ege ya KQ nini yetagwo atia asa ona tia cio fly 540 ri kwindi mahete kindu gito frequent flyer badge. Ukire mumagario nawe. Ndio ndo magaragaga. Ndio utaru radio no ikagirio ni me. Ukono kuri akoige gwa ni kuraihu twathi anake. Na ndege ni masafa. Yes. Leo ni ndahetwo frequent flyer badge. No igwa ni ya local. Iyo ni local. No njega. Local flights. Ndiria ni giate andu aingi. Yes. Ni gukia andu aria makiuma garagaga nja wa bururi. Yes. People who fly andu maheo frequent flyer badge ni kambuni ta KQ. Kenya Airways. Yes. Ucio ni andu ta mucina wa Qmist. Andu ta mucina wa Qmist. Jo Keremi. Modu ta you know Nyakera. Mathiangaga. Yes. And some top people in government. Yes. Who actually in government you don't even have to be going to do anything. Yes. You just go. And when your senior is going, unajituma hata wewe. Yes. No miobokire ya ndege na is very wowing. Tondu kire mithiire tigaine. Well, aiketuga atire ithu tukinyanira hamwe, but people fly differently. Ndege no itago the Airbus 380. Iyo ni nene. Ndugatiga na urathake na ndege iyo. Iyo ni nene. The Boeing 777. Tikare wisto thiara cio cesina. Ni gwese nyakaya ko bagatiri-ini. No tuiga andu ha Masai Mara. Yes. Na ni hari riu helicopter. Yes. Riu Airbus A380.
One nĩ kũrũma andũ kuma magana mau matandatu na kwambata. Yes. No aya matandatu no matikara hamwe. Nĩ kũgayanie. Matikara ta shashi. Nĩ kũgayanie na ikĩro. Yes. Nĩgo kĩrĩu economy. Yes. Economy rĩu nĩ gũkũ gwa kawaida. Kũu nĩ gwa kawaida. Athũngũ muga is flying coach. Flying coach. Yes. Wewe wethuraku. Yes. Rĩu na kũu amenity national just the must haves. Nĩgo kĩrĩu business class is the premium business class. No ũguo rĩu ikigwo tũnoguo yathi ciongeire mbeca ciake. Noguo thiaga gwĩte mondo. Wa tigiti. Yes. Na kĩo gĩtĩ mũkaraiharaihanĩrĩria. Ũkaheo moregi rumu. No keikarangia. Ndũkũigua mũng'oroto wa mũndũ. Yes. Na nĩguo kĩrĩ rĩu first class. Yes. Hau naho rĩu nĩho change. First class nĩgetha ũnyitwo ĩkaigua mũndũ nĩ athiaga first class ũkahauka kidogo tondũ rĩrĩ. Tondũ ngiuma na first class ya kĩndũ BA kana MBA tatu wathiĩ US rĩ. Ndigwĩciria no ũtigie mirioni irorete 2. Nĩ 2 na kĩndũ igũrũ. Na nĩ gũthiĩ tu. Yes. Gũthiĩ gũtheri. Ndũrĩ kĩndũ wagũra watiga ndege ĩyo ha. Wauma nĩ maumanuo. Yes. Gũthiĩ gũtheri rĩ. Yes. Premium njerũ rĩ. Nĩ wamĩtiga kũrũkũrũkũ. One maũ kũhe njohi ĩtagwo Hennessy Paradise. Hennessy Paradise ndĩrĩ goro mũru. Tondũ wĩna kĩndũ ĩkinyĩtie matatũ maki. I think it's around 340 there about. 40,000 mũciĩ fomu ũtakinyĩtie rita. Na ndũngĩkorwo nĩ ũkinyĩte gĩkĩro gĩa gũthiĩ first class ũcoke ugie ngũkũ. Aca. Ona no hinya ũnine. Hinya. Ona ndũrehagĩrwo mũciĩ wona rĩu those wonderful Arab beauties. Mocha. Kũrĩa kana add your drink. KWIGANGARA. Tarũ Mike Sonko kwĩrĩa thia first class na kamanyuĩra wega. Wĩcia Sonko nĩ anyuaga mũigana wa mbeca iria arĩhĩte. Au ahinyia piũ. Yes. Wewe ndio kitu bana rudisha na papape. Mbona rudisha? Wewe kaza kitu bana bacha tupige tei. Now of course the first class kwenginya gĩtikĩu nĩ gĩtuĩkaga rĩrĩ. Yes. But me ningie first class nilale. Rĩu na arĩa mathiaga nacio nĩ mamenyerire. Nie mũirĩtu ũcio wa gũcabu kũu agĩtinda hau tondũ gũkorwo cubicle agĩtinda cubicle yakwa. Msichana ulisema hii mtu analalisha anje. Hebu kunja siogope nimeoa. Ulisema sakula mkona nini? Hamna matumbo. Ai matiga kona matumbo ndege-inĩ. I can't. Acia nyama cia ndari. Ona tũthamaki tũtũ tũigana twĩtagwo atĩa? Omena. Kora kĩndũ ta kĩu ndege-inĩ. Hapana. No anja no kanungie ndege ũru. Ndio omena ona ti seafood. Kau ndũngĩkora ndege-inĩ. Acha. Kũu nĩ kĩndũ gĩtagwo trout. Yes. Iria ciĩtagwo barracuda, calamari. Yes. Na lobster. Yes. Keho gabaia kara ukaruta thĩinĩ. Yes. Kauga hiyo kalobster ulikuwa umeleta umesema imebaki. Nyongeze. Ni nini ingine iko huko jikoni? Na hiyo madisi ni ya kawaida mmembonda mzuri. Munaweza nipigia matumbi. Niongee mbili. Nieke matanga. They can even flag me. Thiete first class. Yes. Na kũu matiendete ũhoro wa mbica. Hapana, nĩ wĩhure we. Nĩ wĩhure we. Yes. Ya ũtanga andũ arĩa angĩ. Nĩ wĩ first class nĩ ũkorwo screen ĩrakuonia kĩrĩa pilot arona. Yes. Gũkũ ũngĩ nĩguo kĩrĩ view ĩyo, no mũno nĩ graphics. Na video ya mũrathiĩ. Gũkũ nĩ wadiacoga the pilot's view. Yes. Especially during landing. Ũkĩona ũrĩa mũrahũra matu. Okay, kwa mũndũ nĩ atũtwara wega. Yes. Ndereba nĩ athomeire mĩaka mĩingĩ. Ndio.
Milioni cia kuigire hau ni ukuona tundu. Yes. Wau mahakaruru. Yes. Na we first class na kuori. Na guo na jongorofe yaku ndihana ya ukungi. Ti jongorofe. Yes. Nongiari horo wa jongorofe ndege-ini. Ni ndu wa jongorofe yaku hau thutha wanyu. Ai handu ngithie. No. Uwe shamata. Le we first class jongorofe yaku. Na ndio you are 40,000 feet above sea level. It's our cruising altitude. Yes. We Airbus A380. Kana Boeing 777. Yes. They are direct. Kuma nginya USA. Yes. Ai kala umadha marolete manana. There are flights that take up to 17 hours. Yes. So yes, here ana kule mwisho period. Na kule Japan na ku. Hey, hada yo ikara 17 to 18 hours, even 20. Yes. Lewe ori. No ndiko makundangira wako ngara. Mundu wa kwenyeria kenyuori. Yes. Ni akomanyuira. Waitha kawaje no aguthange barocio. Nando ngevie kuwesia mihuyu. Asa. Ne. Ora igwate mondo ria wa mirindire. Ni ogaga ngondo matwine. Yatotigia 19 yo. Hey, flying is wowing. No, is wowing. Yes. No ru kugitaru kia Africa dimenya ka ndi ku flying yegoro. Yes. Hey, flying yo de raithi. It's not cheap though now the mobile that it starts from around oge pukutene so kono athie pro buku that you know re kumangiri dada tu. Yes. Ugete well in advance. Yes. Not oge buku ta arocio ni okora irangiri komina kendo kuharuka mamba. Yes. No head wale mobuka ne mafanga thabari ciao ni mabuka ta unio September tariki komini yakobuka. Yes. Ni abuka akabuka ndege. Yes. Ni gobuka ndege dona ido. Otigetie thikũ ici eke buku epuro kome. Na nĩ ũkĩrĩ rĩu andũ aya makĩũmbũkire na icio cia komacio makĩnoga. Yes. And for their convenience na nĩ ũndũ wa mĩhang'o ya gũkorwo nĩ mĩingĩ. Yes. Ĩtagwo transcontinental. Yes. Globe trotting. Yes. Makona rĩu Commercial Airlines nĩ iramandirĩ kĩũndũ gĩtarĩ kĩega. Yes. Mũndũ akaihũra njeti. Mukomboro. Tiaingi. Sio tiaingi. Sio tiaingi. Muno ne ma president kwa bata. Oh, and all top tycoons. Yes. They even buy their own private jets. You know, there are people who fly private around here. Meho. Ngari yeta have already. Nenju ona gwakene cio mbaga. Yes. Riu ucio ni mundu riu athira na Commercial Airlines ikiona riu oro wa uthia utinda akiarithio raini na gucenjanagio ndege ri. Hapana. Ona kiropeni ya miri na ndigwete ma family kumiendia. Yes. Ona mutungatiri wathutigire wa kanitha one JCC ni amiri kiuna. Yes. Ona njohoda ngemiaga. Riu kiu ndege kiro kingi kia indo no tonga. Private jet ni ururitie. Ni ururitie. Kwe andu masiri johodi gucia no amiage. No akorwo. No is very sure. No akorwo. Na gakuya. Gakuya uriko? Basenga. Dali. Iyo hana. Dai na say the plane is in the tower. Asa. Betia sawa. Dali. Iwa musoba. Dali. Siasa ine tia doingi menasio. Siasa ine tia doingi menasio. Na mudafa dinia hana o corona ko.
no anga no ya kibiriki cia kibiriki ni ari kibiriki tondu na Mugata Ngari ni ari cia kibiriki na ni uye ni ari tuhere mwe tururie ni ato province le eno green ya PK yes private jet is not a ona gukoro tu nayo na maintain is not a cheap affair do kumiga gwakuja na pilot ndakirihagwo bia nini hapana na ndungitwarira you cannot even be allowed no unless you're a professional pilot and by the time you are there why do you want to fly yourself yes yo nisi jigikero kingi yo nisi jitondo taru private jet ya riri I think they have the challenge kana itagwatia bombardier challenge kana there's a bombardier the global is a challenger na citation yes ne kuma beach igire kwa bata B yes kana ukihore Gulf Stream Diamond ni ari private jet no gwiciria agurire huthiku wega etare huthire uru yes ni amiri muini cio Diamond na Samido mundu ira private jet ni mundu bira hitana gwake bilioni private omenya kumigura tayari ni B na tiemwe Gulf Stream. The Gulf Stream is like the Bentley of planes. Yes. Hiyo kuna kuni alafu ya maithima cia maguta na mines. It's a transcontinental jet. Yes. Ni ukumana out the America direct. Yes. Na ndege yaku kiumbe atindo mugitangana we na andu aku yes kana ari urenda gukenia na magweterere ku umaige ku mari urikie biashara ciaku makuhundure bia ne njega indo ne njega reure he mani hoi ire thota ciringi ni jezi ya rugongo niki ewe katiriri mani muheci wa area yo ri he handu araguririo ku constituency ni aragura mugunda warie yes yenda kuiga kiganda hau yes ya gukiraci ki kagoto yes no ru muno cio aragurire ri ndari atindania na guo tondu no matimu matagiria kura ni akoragwo amacaindirainite yes ke development riu ni ndiragire na interest kono mwena ucio thutha wa kwirwo riu interest icio nacio cia kogotori kou nikuo kangĩnjeka wega na geke atia na konekere yes riu ni akĩire interest cia itura riu ni arona necessity ya ukigucia kindu gitagwo thitima yes kou no gwibatara thitima yes angorwo ni ukiiga kiganda yes and if you are a politician especially a seasoned experienced one ni umenya wega ko gutwa thitima gwaku ri no mwako hetũkirie kwa andu horo cio wiki atia uhoro ucio kunike yes tondu no wike a very big political mistake very big wagararia ndu thitima utware establishment ine yaku uhoro ucio no ukuhurithie baro tangitiria yap wakone mai urenda guthie mathie gwaku ni manyuo along and past your place yes tukona mita ciganona kana kilomita timakinye gwaku ka ni mathiage kilomita 2 yes riu ni ara keiria itura nyenda kumatamberia thitima ya rura yes itura reke makene of course ya ikomatire mona thitima ni megukene makua ona ni tugukena ni undu wa member parliament wicirio na kugura guku ni aragire ni undu wa andu icio ni tukugia mwaki wogo matiga thitima ni mwaki tukiguitheria mwaki ona ni tukunogoru wira wa gutinangiria ng'ombe mauzi tukugia cavukata na tuyukiririe na kianda giki githire nduma yes tondu kundu guku ri wi haria thitima cia hana ri ritho ikinyaga hau
kuma uona taitura ria gwaru ai dia gakwanirwo kanitha-ini ni ugakora muthenya wa ukienja marima na ukururia ki ikingi cia thitima koguo o muci urute mwanake kaneri we ni agafacilitatio kanyamu kanini ga ukihura andu thithino yes is a good thing atondu wenda wira ucio thina ihenya muno koguo ni umukonie umukonie wira ni utengatengeraga so he will mobilize resources. He wanted to get to his place as fast as possible. Simple. Yes. Anake marakirutira wega piu mucie. Yes. Kadera hiro ri wira ucio wakundio no wetagwo cari. Amuna na ya cari. Yes. Na kimuthenya ucio ri ona mekuigirania marima mau mothe one day. Yes. Ikenge gukururia na nginya kurugamia. Yes. O atire mo power ri no kie gutambia no ae gutambia athiarekeirie andu ki mwaki na marero riu mundu tekite oya ringi gwake ndararekerio ki mwaki. Yes. Uguo ni ihenya marero mbere ndaya mwambe mundu ekire mita agure mita box. Yes. Nigetha guitherio mwaki na oya ringi riu ku andu bae aki munyire wa waru twethere wa ya what have you. Yes. Riu makirikia wira ri mwesh ni arayukite riu gukirora wira hana atia na commission riu kuwaya gutambi mwaki wambe uthio gwake ayage makibanga mita box wake ni bangite already. Yes. Na kiriu batigo gioka mweci mweci waraire turakenire muno men na ithe mociora nende muno marutire wira mwega thitima ni mukenetie muno turaigua wega muno sana ira kirio ni ira yena thiko igire riu very good ne ngwenda riu tuthiae turi hamwe ithe na andu ane na mwekia thitima cia nja munda ka murekio gwake tu hamwe. Yes. Ithe ndi amuire guku no wira tu wira wiarie mundu ucio retia gitirwo guku ni mukamuthikiriria ucio tutinge muthikiririo nake ni mukamuhe gutu agathie tatha ithe mutionaria mama mwiciragia nia anake mwezi wetu tano tena oye mwezi wetu gofo tena oye mwezi wetu hiyo tano kawarate twakania muno mwezi muona kiria waneanire tatone kirumari twaigire twakena muno auga ithe mutionio na ndramwiciria wega ni kwanake marehagwo 3,000 wira wa muthenya umwe ate mwezi wauga muri mwarihwo kibaru kingi 3,000 muthenya uraria kibaru akiriko mwezi igiki ndiraheanite gia thitima turare tunayo 3 akiriguo ndabangite wira mwezi warai reke okay we bothie mwezi abokure nguri ria egukuri ketombe tundiro nayo charire karagerie rungu rwa rori rapakitwo rwa bara karahetukana kariari yake hau karona guo rui tondu ucio rori rauire atiri mani magai chari akuneo ngo ithe tondu muheci ni arangothire gikingi mweci auga arabangite wira mundu ngo icio 3 wara-ini ndiraguthirwo 1,000 ungirake kauga atiri ni ndirakineirwo 6 ungirake kauga gakurani hana gwatia ni ndirambirwo mana na ndiracokia rimwe ria begi twina samu turakiguthirwo mere turerwo ati turaguragirwo nduvia atiriri mani squad ya jeshi ta 15 maori atiri na tina uru kando marare hagwo acio mationire kindu alioco turakiritwo ati ni wira wa mucii community reke tureritwo mucii urute mwanake na turaruta iguru rigie mwaki Ngai andå nä mararä mweci araugire mundu arabanga gå icio 3,000 warai
Kamondo kau toko Gathaiya. Babi athikari ngaro iri. Haria karabatira ikinya bara yo ngiri. Karugire nduthi. Karathire ta Chuck Norris. Ngai bari goko gatoreirwo nginya ni andu matukonie ngai. Andu kio ni andu 2,500 Ukere matano. Ni waigua mundu oka kuate ni kitwa nya mbere. We andu raigua tutukanetio ta githeri kia mukurugucu. Kwina gikingi. Na kwa inyua gikingi mutigatwaririe. Niye muri abange. Niye na macungu ma matatu. Na angikinya matiri onaki. Aya rona hari na ndende mwira kuhorera ni ta ukiga. Ona go muka mwihoreriretie. Nikio murabangirwo. Korera. Ye turaretwa atiriri. Nira kwirutira. Twaretwa ni kwirutira. Twenda tutengeria wira. Ani yo turajie marima maria maingi. We haito neka mwambato. Murakihuthikire ta ciana cia Isiraeli. Yo turaretwa atiriri no ndu wa mukuru ri. Yo ndu wa mukuru ri. Tunyiterere wira ucio mwasimu atugeithirie mwaki. Yo tiauga ati kwando marare huo. We ni wahirwo kindu chari. Chari ni akurire kindu we uria. Karuku. Yo turagaikara ngiri aguo ndere atiriri. Ati tugikore tote ta muno ri. No tuthie kwa Osapa. Na tureciria tucio ni mwega muno tondu na gutwiciria kindu tungiruma ri. Twara no undu mwega. Ithuĩ turathie kũu hwaĩ-inĩ. Turarugĩrwo ngima nĩ mũkũrũ wake. Na ramakio na mahu. Ona ithuĩ tũraigua twaiganĩra. Nĩ ndacoka kũmaka kũigua ta ararĩ ciringi 3,000 iria tũrabatie gũkũnjũrĩrwo. Na rĩu mũndũ ũcio twĩkũmũtigĩra Ngai. Ai moda marauga atĩrĩrĩ. Thũ mũndũ angĩhotana nayo ndatigagĩra Ngai. Ĩyo tũrandirwo nayo ũguo. Aca kũu nĩ kwĩhia. Wecoka ngima-inĩ ya mahu. Mbocoke atithĩ toke wohire kĩremba gĩkuohe. Gĩtiũrũga ta Gideon. Gideon ndahakagwo macũrũ ona ena kĩo mũtwe. Mamandĩko. Aca niĩ mwĩrĩria nĩwe mũru niĩ nĩ ngũmuohera. Maũndũ marĩa megũcoka kamũkora thutha-inĩ rĩ. Yo tutiatarĩra thutha ũcio wethiĩ kwanyu ũketerere thutha ũrĩkũ. Tũrandiũ naguo 3,000 harai. Mwĩacio ndarĩ arĩha nginya 3,000. Ona hĩndĩ ya kambĩini atakeana mbia ta icio. Oka rĩu mũndũ ũngĩ nĩkĩĩ kũrathiĩ na mbere gũkũ tondũ anake mwarũrũngana ũguo nĩtũmakaga. Aca kũrĩ andũ mararĩirwo mbeca nĩ mwecimu acie nuthu. Kuota na amwe itũ tũtinaneo onaki. Ithuĩ kwaria manie tondũ ngoro yakwa nĩreharĩirie kũruta burĩ ndirĩ na macungu. We Isaka. Weharĩria ngoro kũruta. Aca ndũĩ niĩ rĩu ngoro nĩ ũrĩa yakiuga. Weinũka we nĩ ũtũgiira mũtwe we angorwo ndũrenda mbia. Aca niĩ ndienda. Taeria mũndũ waka tũmũhũre. Niĩ ona kombe icio nĩ cia bunjo reke cikare. Niĩ ndigũthiĩ kũhũra mũndũ nyandĩkwo njeherie ibuku-inĩ rĩa muoyo. Oi please mamuohere itu tondu mũici rĩ. Mũici nĩendaga kwenyerio ningĩ mũno mũkũraga wa itũra no ithuĩ mũndũ nĩkũgũtha. Niĩ mũndũ nĩkũgũtha. Ũratũra mũndũ tũiyĩte mũndũ 2,500. Hatirĩ bata tũtunyua mbeca cia kwenja marima. Mũcoke mũmũrage tũkamuonjera irima. Nũ ũreire kĩmũndũ gĩkĩ haha. Niĩ mũtikandare hau ha kũmũraga. Eria mĩcene ya nawe. Nĩkĩo waikarirwo nĩ mũtumia ũcio waikirie. Hau nĩ maũndũ personal. Rĩu kau nĩ kũingĩrĩra mũciĩ wa mũndũ. Ona itarĩ mbara niĩ no ngwĩtanĩra igũrũ ũrwo nĩ heni.
thaa ikũmi na ĩmwe Miss Regina Ngoni tũgĩcoka nĩ